Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a makadamia marorete gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ kuma na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera, ũmwe waguo arĩ thogora mũru ũrĩa maragũrĩrwo naguo. Mũrĩithi Gĩcabi nĩwe mũrũgamĩrĩri wa arĩmi aya, akiuga gĩcunjĩ kĩa 46 kĩa watho wa AFA nĩkĩahingĩirie imwe cia kambuni kũgũrĩra arĩmi makadamia, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Right now makadamia maretĩka kamarorera mũgũnda na nĩ wĩna hinya wa gũsuspend watho ũcio, makadamia magũrũ mothe. Andũ acio ararĩrĩria magĩrĩirwo gũkorwo me gũkũ ground makĩgũra makadamia, na nĩ andũ makĩria ma 30. Ũmũthĩ ũngĩthi taũni ciothe thĩinĩ wa Kenya no ũkorire mũndũ ũmwe kana ĩrĩ makambuni acio makĩgũra. Acio angĩ ũratinda ũkĩaria ũhoro wao Mutahi wa Kagwe meko na tũtĩmonaga. Kwa ihinda rĩrĩ makadamia ma arĩmi maitangĩkĩire mĩgũnda-inĩ, kuona arĩmi maragũrwo na thogora wa ciringi 30 harĩ kiro. Arĩmi aya makoretwo makĩandĩkĩra marũa ministry ya ũrĩmi gũteanĩria watho ũyũ, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũraigua kĩrĩro kĩao. Toni nĩmĩte makadamia matukũ maingĩ, no mathĩna marĩa nyonete mwaka ũyũ ndĩndamona ũrĩmi-inĩ wa makadamia. Ngandamia nĩ ĩkoretwo mĩaka ĩigana ũna ĩkinyĩtio na nginya bakuhĩ 200, na mũrĩmi akaenjoy akakorwo na good returns. Rĩu mũrĩmi akinyĩte bandũ agakorwo nginya makadamia make matingĩthi thoko. Ithuĩ ta arĩmi a makadamia twĩna mathĩna maingĩ mũno arĩa tuonete nginya bau tũkinyĩte, o nginya tũkarigwa kaĩ bũrũri wa kinyaba. For one, nĩ twĩrĩgĩte gũcemania ibinda rĩngĩ o tũkĩaria ũhoro wa ngandamia, nĩ tondũ ngandamia nĩ ikoretwo igwĩte na rĩtie mwenene mũno, nginya tũkarigwa kaĩ mũrĩmi akinyia bandũ ba kũninwa. Na kuma bĩndĩ ĩyo twaria maũndũ acio twaririe gũtĩ kaũndũ karĩ gekĩka. Mũthĩ wa irarĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Minister Mutahi Kagwe nĩ aroririe arĩmi gũthondeka thaitĩ. Rĩu arĩmi magĩũkĩra mĩario yake makiuga matirabata thaitĩ, no nĩ thoko hingũrwo agũri othe. Kĩmera kĩhĩtũku arĩmi mendagia makadamia na thogora wa ciringi 200 harĩ kiro, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Mĩario teo agĩrĩirwo gũkorwo araricainĩte wĩra ira ona ti ũmũthĩ, na nĩ ndĩramũria na gĩtĩo aricaini wĩra, na akorwo ndekũricaini nĩ ndĩroria president witũ Uhuru Ruto, mũndũ ũgwĩtwo Ruto, amũbute wĩra with immediate effect, tondũ nĩ mũreme wĩra. Ndeto iria araragia ira nĩ kuonania nĩ mũndũ wĩ out of touch na ũrĩmi wa makadamia. Mĩario yake ya ira bandũ ba kwa address icio cia ngandamia iria twamwĩrire, arathire kwaria ndeto cia Macnat, na Macnat nĩ company private na ĩtĩna processors mothe, na processors arĩa mateithagia arĩmi a makadamia nĩmo abingĩrĩrĩtie nja. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.